Nĩ mathiko maihũirwo nĩ kĩeha na kĩriga kĩnene gĩa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Batĩrĩ John Maina Ndegwa ũrĩa wakuĩrĩire thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena wa Girigiri kiumia kĩhĩtũku. Sisi hatuna jambo la kuamba, sisi hatuna jambo, tunaweza laumu Mwenyezi Mungu kwa hili au kwa lile. Kwa ukweli mpaka sasa hatujajua kiini cha vile yeye alituacha. Na alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa na maisha promising life katika huduma. Na John alikuwa na nguvu nyingi ya mwili, hakuwa mgonjwa, hakuwa amezeeka, lakini maisha yake yaliweza kutamatika hapa ulimwenguni. Kurerĩkana batĩrĩ ũyũ ũrĩa ũrarũgamĩrĩire parish ya Igwamĩtĩ diocese-inĩ ya Nyahururu akorirwo mũkĩra-inĩ wa barabara ya kuma Naikuru gũthiĩ Girigiri Aramithi ya kiumia kĩhĩtũku, no agĩcoka gũkua thibitarĩ-inĩ ũmwe thutha wa kũhonokio nĩ mũndũ wa wendi mwega. Mũthikabu Joseph Bahati ũrĩa ũtongoretie igongona rĩrĩ orĩtie kanitha, bamĩrĩ na etĩkia kũgĩa na ũkirĩrĩria amu rũhonge rwa ũthuthuria DCI nĩ rwambĩkĩtie ũthuthuria wa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Hakuna haja ya kusema aliuawa, alifanya hivi. Tukojee yale tutaambiwa na wale wanahusika na hayo mambo ya kujua ni nini hasa kimeua ndugu yetu. Tumesikia mengi, tumesoma mengi. Niombe tu Wakenya wote na wote ambao tuko hapa tupatie wale ambao wanachunguza kuhusu kifo cha Father nafasi waweze kuchunguza. Baada ya kuangalia na kujua nini litendeka, tutaweza kujua ni kini ilifanya hivyo. Tunalia tukiwa wazazi na ndugu zake, lakini tunaomba Mungu jambo hili lifichuke. Mathiko-inĩ make marĩa matabanĩirio mwena wa Tabo Hill thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljororok, mwaria thutha wa ũngĩ mamũganĩte ta mũtungatĩri ũraiyũkĩtie rĩtana rĩa ũbatĩrĩ na hinya mũnene wa gũtungatĩra etĩkia na mũingĩ wa kũrĩa ararutaga wĩra. As a priest, he was more than a spiritual leader. He was a friend, a confidant, a source of light in times of darkness. We mourn a friend, a mentor, a teacher, an advisor. Nĩ thabarĩ ya mũthia ya kũhurũkia Father John Maina Ndegwa ũrĩa kanitha, bamĩrĩ ona arata na etĩkia morĩtie rũhonge rwa DCI gwĩka mĩtũkĩ na kũrigicũra kĩriga kĩa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Ngiribota Inooro TV kuma mwena wa Tabo Hill, gũkũ nĩ Oljorok kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.